cia mwanya ni gucoka ndirehoka ni urathie na mbere wega. Turaria ndeto cia mutumia wa Martin wa Janet muini Biti wa Maitha na ni arekereirie kirerimbi kia miario. Na thutha wa kuingira live na kwaria ciugo, fans ni makorwo magitaũkwo ati ikurengaga nyina wa ciana cia Martin wa Janet uria witagwo Ruthu wa Mamu. Gucokia thutha hanini before Martin wa Janet maigirite ndogo-ini ya kiwendo na Biti wa Maitha, kindu mwaka umwe riu muhituku wa Janet ni akorirwo ari kihiko-ini kana akiuma kihiko-ini na Ruthu wa Mamu uria winite ndiukite guku thi kimahitia, no ni makorirwo magitigana na Martin wa Janet agitigwo na twana twao twiri twa tuhi. Na thini wa live iyo ya Biti wa Maitha, fans ni makorwo magitaũkwo kana makigeria gutaura ciugo icio Biti wa Maitha korwo akiaria cia utarani, akira fans ndugetikire kuma handu angikorwo ni uwi ugutura na maisha makieha kana ugutura uihuritwo ni marakara maingi. Ciugo ici cia utarani tiuma tu cia utarani kuringana na fans aria mauga ati cikuroretio mwena wa Ruthu wa Mamu, na some fans makorwo makiuga ati kuringana na uria Ruthu wa Mamu akoragwo ari voko akiaria maundu maria arahitukira thutha wa ndigano yake na Martin wa Janet, kwahota gukorwo ciugo icio cia ndugakorwo ukiuma handu angikorwo nduriri ya guface maisha kana gutura wi murakaru cikierekerio Ruthu wa Mamu. Na Ruthu wa Mamu ni akorirwo agika interview na Wambui wa Mwangi agitariria maruru ma kihiko giake na nginyagia kiria gikoragwo gigituma korona maruru maingi uguo ngoro, akiuga we kugirio kuona ciana ciake ni muthuri uria atakorirwo agigweta muthuri wake no hindi yo ni undu umwe ukoragwo umuihuritie na marakara. Ruthu wa Mamu on her YouTube channel onakuo ni akoragwo akiaria muno uhoro wigi depression iria arathie through kana niki gitumaga akorwo na maruru maingi, agitariria nginya YouTube page ni yo yake ati maruru macio maumanaga na we kwaga kuonio kuheo kanya ga kuona ciana ciake ni maundu athia na mbere na gutariria nginya akikorwo akira umu uria ari nake kihiko-ini, akiuga maundu maria arahitukira ihinda-ini riri maumanite na maundu maria akorirwo agiface in her marriage. In that life Biti ni ahithuria kana ni akorwo akiruta mukana mururu kuri aria matindaga makimuririkania maisha ma muthuri wake ma hau kabere, na akiaria ni akorwo akira andu acio matigage gutinda makimuririkania muturire wa Martin wa Janet wa hau kabere. Na ciugo icio cia Biti akiaria ri live hindi wa guthiaga kanitha-ini kana ni ukuigua akidrive akiuga ati arorete kanitha-ini kwina maybe kesha, na Martin wa Janet mwena-ini wake ni akorwo akiaria akiruta ndumiriri iria akorwo ikihahura andu, nake Ruthu wa Mamu mwena-ini wake onake ni akorwo agiikia miario miruru. Koguo ni ngukorwo ngikumenyithia in our next video miario ya Martin wa Janet na miario ya Ruthu wa Mamu iria makorwo magiikia thutha wa ndumiriri iyo ya Biti wa Maitha mwena wake wa live. Thie na mbere na gusubscribe tucemanie in our next video.